Mambura ma thigũkũ cia Christmas mĩaka-inĩ ĩrĩ mĩhĩtũku, a Kenya matiarĩ na wĩyathi wa gũtukana na andũ na gũkũngũĩra mambura macio kumana na mawatho marĩa mekĩrĩtwo ma kwĩgita mũrimũ wa COVID-19. No mwaka-inĩ ũyũ maũndũ nĩ ngũrani, kuona amwe makĩinũka icagi-inĩ, angĩ maracemanagia mĩkawa-inĩ ona kũndũ kũngĩ kũrĩa gũthondeketwo gwa gwĩkenia nĩguo makũngũĩre hamwe. Kaunti-inĩ ya Embu, aingĩ marekinyĩtie mũtitũ-inĩ wa Njũkĩrĩ ũrĩa ũrĩ magũrũ-inĩ ma kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga gũkenerera ũhoreru wa marĩa matũrigicĩirie ona mĩthako ĩtiganĩte ĩrĩa ĩthondeketwo kuo. Tuko huku pande ya Embu Kamputunda, ndio tunakula sherehe ya Christmas. Watu naona wako na furaha tele, watoto wanajivinjari pande hii kwingine, wamama wanakunywa masoda kwingine. As we said, we promote local tourism here at Dunda campsite. I think I've really enjoyed the activities around here. I think it will be an example to Kenyans. We should promote our own country and promote the local tourism in Kenya, because we should not wait for the tourists to come all the way from Europe to come and enjoy the nature. I'm an environmentalist by profession. Mũcuho ũyũ na ũrĩa aingĩ metĩkagĩra gũkuhĩrĩria ũkĩonekana kũgucĩrĩria andũ aingĩ makĩria. Arĩa mekinyĩtie gũkũ makiuga thogora wa thĩ ũrĩa marĩhĩtio nĩ ũmateithĩrĩirie na njĩra nene kũhonokia mbeca rĩrĩ mũtũrĩre ũthiĩte na mbere na kũmahatĩrĩria. People are not spending a lot compared to last year. So hata ukiangalia our check-ins, though we have been having a lot of clients in terms of accommodation, camping, activities, watu wanajibamba, but the outcome kidogo iko chini kulinganisha na the few years back. Watu wote wafanani kimifuko, kimapato ile, hata wanasema if you don't earn like them, don't spend like them. Ndio maana sisi kama mimi na familia yangu tulikuwa tumeficha ile kidogo, tukasema tulete watoto wajifinjari. This Christmas is worse than all other Christmases. First of all, because this is an election year when most of the businesses were down. People had a lot of anticipation. They had closed down. They did not know what is going to happen. But it's good now, at least now there is a stable political environment, and now the businesses are starting to pick up. And everybody is feeling safe and secure now. Aikari nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Embu kwarĩra mũtaratara wa kwendia ngumo ya kũndũ ta gũkũ kũrĩa gũtoĩkaine nĩ aingĩ no kũgucĩrĩria agendi. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.